Yesu asifiwe. Haleluya. Ngai ni mwega. Hede siothe. Nake mundu ni mwega. Nikio anakuete. Tondu ni mundu. No ngai yetago ngai. Tondu ni wawagaire. Siade na mabinda. Na kegaya gekuo. Na kegaya moyo. Haleluya. Nindate ya kigongo na kiria kiratu tongori ya muthenya wa muthi kia kanitha wa ACK munini wa bururi muthuri mugathe Rigathi Gachagua na mutumia waku Pastor Dorcas na tongori ya othe arĩa me kigomano-inĩ gĩkĩ ya susu juge kwĩragwo nyũmba na rika itĩkaga atĩa itiumanagwo nikio twĩgũkũ otoguo mũiguire mwari ũmwe he ũmwe wa famĩlĩ ĩno ũgwĩtwo Beatrice Muthoni abikĩte gwitũ abikĩte o no nyũmba itũ koguo mũracio mwoteka atĩa koguo mathenge mũthenya wa mũthĩ ndũkanjĩtie kanyamũ ga tata waku mũthenya wangu nĩ wangu koguo ndĩna task ĩrĩa ndaveo niĩ njĩtagwo Eric Mureithi Mushina na nenie MCA wa Kirugwea Ward Kirugwea Ward ni kwa seneta Kamau wa Murango aturaga MCA aba imani mukemobe promotion na ni aba imani ngionera kawira bago kogwo ndi musokerie ngatho ni undu woguo na Kirugwea Ward nokuo onda iria irari nyitireire munini wa bururi tiga manjanjia sio totueni Seitani ulikura manyitire ondeyo irumire okirugoya kubitukira mathenge baseri na kama wa murango koguo muti akiona kirugoya ni bururi mwega na nokuo guka wa mathenge arutaga wira e public health koguo ona atatawe aithe marereiro kirugoya koguo ngweveria rito e nduike MC wa kabinda gaka Oni ngusoka njokie iyo panini. Koguo very quickly, ale angube kanya. Nda kubeka meme, dagika emwemwe, nanduka vitokia. Wa vitokia, no kwegeka, ngu kwegeka. No menye ni, ndi muni ni ndegekaga mundu, nginya kave kono le atavekaga. Koguo, dagika emwemwe. Direnda kwira politicians mothe either urutaga wira kwa senator urutaga wira kwa mathenge urutaga wira kwa gaseri murugame ne iguru gwandu muwevu gwandu na ndu aria othe murugama irugama irugama hi wevei andu mugei bwana asifiwe na muiganire siguo karaivi kwe andu aria metagia ite kana mana koro ite ini Madhule, madhuleto, kanare meanetia ni maruga meiguru. Obale mure, ona wanje sinda nengu mwanete. Nangu di very quickly. Nani undu wandu wasi othe othe ni ateti. Nguita mweshimiwa former MCA wakule viva. Etago Pius Jogu.